mamwe maria tukuhariirie mohoro matura-ini. Arutwo maigana na thukuru wa muthingi wa The Meru kugurario na angi kuringika thutha wa maabitha borithi gwikia ngasi ya kuruta maithori thukuru-ini uyu makigeria kuharagania rurungani aria mararegana na wathani wa gavana Kawira. Family cia andu aria mahotire gukurana miri ya endwa ao iria yarutirwo ndemu-ini ya Kware Mukuru kwa Njenga mieri 2.5 mihituku guteta makiuga ni magiritio guthika miri yao guko imwe cia family igiteta ni kurugama kwa mihango ya gukurana miri. Na icera ria president county-ini ya Siaya kuingira thiku ya gatatu guko agitetera itua riake ria guthondeka thirikari ya urumwe. Na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko githagathagao ni gituthukire thukuru-ini wa muthingi wa The Meru county-ini ya Meru kuria arutwo maigana na magurarire guku angi makiringika thutha wao guikirio riera ria kuruta thori mari irathi-ini ciao ni maabitha borithi aria makung'ethanagira na gikundi Mwangaza. Thukuru wa muthingi wa The Meru county-ini ya Meru. Ino ni mikebe iri ya riera ria kuruta maithori iri arutwo aya maikeirio ni maabitha borithi mari irathi-ini ciao gukirikana maabitha aya mekugeragia kung'ethanira na gikundi kia Gen Z kiria gikururunganite hakuhi na thukuru uyu. In Meru we need peace. We need a lot of peace. These are the things that have been thrown here. Hata sikona moto. Kurumirira gicanjama giki amwe a arutwo thukuru-ini uyu ni maringikire kuria maguteithagiririo ni arutani ao na gutangikirwo narua guku angi makigurario. Them have jumped when they were chased. 3 of them have jumped over there of the fence. So I think that's why they were attempting to do this. Gicanjama giki gituthukire thutha wa arurungania ya kwiyumiria makienda gavana wa county ya Meru Kawira Mwangaza kwiyeheria wabici-ini thutha wake kuhagurwo ni bunge ya Senate ona thengia wa igoti nene kurugamia kwa ihinda kuhagurwo gwake. Lazima ashuke, hatumtaki, tumechoka na yeye, tumempea the 2 years, hakuna kitu amefanya. Mara ya kwanza akakuwa saved, mara ya pili akakuwa saved akitifanya huko Senate, vile alienda kulia huko Senate akujangi alie huku Meru hivi, akipita pale Kavita anakuja huku anakuwa simba. Hatutaulipa ushuru tena, no tax will be collected in Meru until Governor Kawira Mwangaza atoke kwa ofisi. Na tunasema hivi bila uoga, tutakutana hapa kila siku kufanya maandamano ya amani. Kuhana uguo muingi uria unyitaga mbaru gavana Kawira ni ukiriire senator wa county no Kathuri Murungi makimukuruhania na gucogera mirurungano ino udumwe na kuhe mbeu njithia ya mbeca cia gututhura githagathago county-ini ino. Wale wanapea watoto pesa kidogo kidogo. Wale mama alishindana na wao akawaanguza hiyo mandume. Wacheni kutumia pesa. Kama kesi iko kotini. Nyinyi mlijaribu kutumia pesa hapa, mkandanganya MCA sahi wanalia. Nataka kuambia Wakenya, sahi MCA wetu wanalia, wanaregret ile kazi walifanyizwa. Oho ni maugite marahuthirwo kunanga Kawira maguru na kumuthimira tawa wake wa utongoria. Hamwe na uguo amwe ya ahuri biacara ni mateteire gavana Kawira na kiria maugite ni agacirithitie udumwe na kurehera muingi wa guko uthii wa na mbere. Na mama kutoka ameingia Meru, yani kutoka aliingia hivi, ni kazi amekuwa akifanya. Na ile kazi ndio imesumbua watu, wakaona ile speed mama anaenda nayo, anaenda na speed, yani ni kama ile ya Kipchoge.
Ikundi cia gutetera ihoto cia mundu na ikaria mukuru kwa Njenga na makiria gicigo gia Kware ni matetetie maabitha DCI aria marauga ni marutira mikana ni undu wa gukorwo makirumanirira na uruti wa miri Kware-ini ino. Giikaro-ini na andiki a mohoro ikundi ciugite meri iri na nuthu thutha wa miri kurutwo demu-ini ya Kware imwe cia family itire ciaheo maumirira ma DNA undu uria umekirite haho ya kwaga kuona kihoto kuona ona mwikwirwo munene wa njuragano ici ni orire kuma ceceni-ini ya borithi ya Gigiri. Maura wa Ndungu na riboti ino. Mieri iri thutha wa riboti cia gutua nda kumbuka Kware-ini ya mukuru kwa Njenga thutha wa miri kurutwo ihururuka-ini ici, riu thirikari ni imurikitwo ta kiremithia kia mihango ino guthie na mbere. Families of victims of Aikari na ikundi cia gutetera ihoto cia mundu ni mathagathagite marua ma kuria president aruta watho mareko mathike andu ao na mihango ya kuruta miri iria ikuirwo iri okuo ithie na mbere, marua maria matanyite gutwara wabici-ini ya president wa keri kiumia giukite. We'll have a delegation visit the office of the president to present a comprehensive list of those that have been killed and disappeared since the onset of the Gen Z protests, including Kware killings victims. This action follows the president's own remarks inviting anyone with information on extrajudicial killings and disappearances to share the same with him. Amwe ya aria mahotete gutambura andu ao marauga thutha wa maumirira ma DNA kuonania ati kunania andu ao matire maneo miri, maabitha DCI makiuga ati kuri na icunje imwe cia miri ino irekwirwo iri o kiara-ini giki gia Kware. Tukifuatilia tukienda Kiambu tunaambiwa tuwape muda wafanye kazi yao, watatupigia simu watuambie. Sasa swali ni hiyo muda yenye tunaambiwa tuwape, watuambie tunawapea muda. Yani kama ni miezi ngapi, wiki ngapi ama miaka ngapi? Sisi kama wa familia mpaka ile siku tutazika ndio tutakuwa sawa, kwa sababu mpaka saa hii hatujajua kitu gani inaendelea. Kwa nini wamesitisha shughuli ya kuopoa miili kutoka pale? Hadi hivi sasa hakuna hata familia moja ambayo imezika mtu wake. Na thutha wa gucemania na umwe wa ayuthi aria matithagiria kuruta miri ino ni atutaririe ati ona kuri na mikana makoretwo makirutirwo ni maabitha ya kwaga guthie na mbere na mihango ino ona mari na wendi wa kwenda gucaria icunje icio ingi cia miri. Ndio ndiraruta miri iyo twina ngeri no mothe matire haha tandu ni matishirwo ni government matire guko kwangia mainokite na kwi ungi andarenda kumira riu no nie ndaumira umothe guka kiria gine gike kwa tukipata new numbers ambazo zinatupigia, lakini hizo numbers hauzielewi, na pia ukiongea na watu uelewi vizuri, lakini wanakutishia tu, ana uelewi ni watu aina gani pia sana waji introduce, but probably ukisikia tu venye anaongea na maswali anauliza unaona ni mtu anajua kazi yake anafanya. Maugire andu matigathie hau without DCI mataugite na mundu athi haria kuruta miri yo ri ni gukuithio murigo ucio, koguo nikio urona horo ucio ndurathi na mbere to mundu no nginyetigire mutigagithie haria ta community ningi mukorwo ningi ni muranyitwo. Na rio ciumia nini kuma mwikuiro munene njuragano-ini ici Collins Jumaici erikana ni atharite kuma ceceni ya borithi ya Gigiri aria matamburite andu ao ona aikari marauga maraikara hau ya gutharikirwo niwe. There is a lot of tension in the air and women are forced to be extra cautious while going through their businesses. Following concerns that the suspect might have been working with others who are still out there, there is a real danger to our women who remain vulnerable. Tandu ni airetu moragitwo nya thaa ici nduracamania na airetu ha Kware thaa 12 maraingira nyumba tene muno. Kuringana na riboti cia borithi, mwikuirwo Collins Jumaici augire oragite ekuirwo 42 gicunje kinene kiri atumia ihinda-ini ria miaka 2 kiuria kinene riu ari agaikio ngonori na family iria ciuritwo ni andu ao ikahorera ngorori. Ribotera Kameme TV ritoreko ni Mwaura wa Ndungu. Tugithina mbere mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ahithuritie mubango wa gwikanirira ngirimiti ya kiama kia ODM niguo kurutithania wira hamwe mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027, akiuga ni marikitie kuiguithaniria na atongoria kiama kia ODM kurutithania wira hamwe
kurumirira itua riake ria kumba thirikari ya urumwe iria arakuruhanirie atongoria kiama kia ODM ta maminista thirikari ni President aritio hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria minista wa hinya uria tuhuthiraga kaunti-ini ya Siaya Opiyo Wandayi kuria oririe muingi wa gitaru kia Nyanza kwaga gwitikira ringi gukorwo mwena wa mung'ethaniro. Andamenyithio riboti ino ni tugukorwo tugikunengereria no kwa ihinda riri ndenda tukorwo tugithie mweko imwe kuria kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET gitanyitwo gukorwo agikirekereria ndumiriri yayo yegimainie na mugomo kana mugomo uria matabanitie kuma tariki 26 mwambiririo-ini wa kiumia giki riri tamu ya gatatu irambiriirie. Reke tuthie mweko imwe tugithikiririe miario ino. Health institutions in the panel of teachers medical scheme. And as today, all areas for the first and second quarter have been fully settled. Normal services will now resume because hospitals are only owed for the current quarter. And then, lastly, confirmation by the Cabinet Secretaries for Education and Finance that the government will employ 20,000 new teachers to address the yawning deficit. But more importantly is the full implementation of the 2021-2025 CBA, which the Teacher Service Commission had offered during our last meeting on 21st of August 2024 at the Kenya School of Government. This morning, the TSC sent us a circular indicating its full compliance with the CBA. I hope you are getting that these are critical gains which occurred basically because of this strike. The union will safeguard the gains from this strike and secure their full implementation within a reasonable time. Time is of absolute essence in the case of the JSS teachers, some of whom have now served as interns for nearly 2 years. We challenge the Teacher Service Commission to show leadership towards an amicable resolution of the strike through a return to work formula with the union. And lastly, the union has asked branches to mobilize all teachers to attend religious services countrywide on Sunday, 1st September, to offer prayers and arm themselves for the mother of all paralysis starting on Monday next week. Thank you. So this is the message we have for you. Yes. There are some officials from other branches who claim that some officials are being arrested. And they are saying they want to be intimidated. I don't know if that's something you can confirm. It is true. It is true some officials from Kakamega were arrested and our officials of Makueni were accosted. We raised this, and this, I think, is very primitive for anybody to imagine that you can threaten teachers and twist teachers with all manner of tricks just to stop them from enjoying their right. The right to strike is provided for in the Constitution, and teachers are a key stakeholder in education in this country. And in fact, the largest workforce currently in this public service. Yes. It is done. Yes. But one thing which I must emphasize here
is that if it were not for this strike, if it was not for this strike, the CBA could not have been implemented. If it were not for this strike, we would not have gotten the commitment from Cabinet Secretary for Education and Finance to give 18.7 billion in commitment to engage our 46,000 teachers. If it were not for this strike, the health of the teachers would have been compromised. So we cannot in any way. So we are ring-fencing these gains, and we are asking our members on this coming Sunday to throng all religious shrines in the land, churches, mosques, to pray for now total next week. Thank you. Sorry? There? There? Oh, KTN has just come. Citizen. Oh, okay. Is it live? Thank you so much. Sorry? The union. Ucio ni mwandiki munene wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET niwe Akelo Misori akirekereria ndumiriri igimainie na mendekithia maria maragithingiriria thirikari ikorwo ikimahingiria riri mugomo wa arutani aria mari rungu rwa kiama gia KUPPET wingirite thiku ya gatano. Mwandiki witu ngina wa Wandurwa ari thiini wa giikaro kiu ni egukorwo agitumenyithia maria megukorwo magitwarithio na mbere thiini wa giikaro kiu. Twambe tuikirie oro hanini ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gacokereria na riboti iria ngukwiritheirie ya icera ria president county-ini ya Siaya. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ahithuritie mubango wa gwekanirira ngirimiti na kiama kia ODM niguo kurutithania wira hamwe mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027, akiuga ni marikitie kuiguithaniria na atongoria kiama kia ODM kurutithania wira hamwe kurumirira itua riake ria kumba thirikari ya urumwe iria arakuruhaniria atongoria a kiama kia ODM tama minister thirikari ni president aretio hindi igongona ria gucokia ngatho ria minister wa hinya ria tuthiraga county-ini ya Siaya Opiyo Wandayi kuria oretie muingi wa gitaru kia Nyanza kwaga gwitikira ringi gukorwo mwena-ini wa mungethaniro.
Thikũ ya gatatũ ya icera rĩa kĩwĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza mwerekeirie nginya itũũra rĩa Sididi Ugunja kaunti-inĩ ya Siaya, kũrĩa anyitire itemi igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga Opiyo Wandayi thutha wake kwamũrwo kũingĩra thirikari-inĩ. Umoja nione kwa mkono wala anasema. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri ũmũkanĩrie mũbango ũrĩa aingĩ makoretwo tu magĩcirĩria wa kũmbwo kwa ngirimiti gatagatĩ ka thirikari na kĩama kĩa ODM kũrũmĩrĩra kũmbwo gwa thirikari ya ũrũmwe. Ũmũthĩ president akĩhithũria atĩ nĩmaranĩirie na makaiguithanĩria kũrutithania wĩra na kĩama kĩa ODM hĩndĩ ya ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. The minority leader huyu Mheshimiwa Junet Mohamed, na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, itua rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe nĩ rĩa kuruhaniria atongoria kuma kĩama kĩa ODM ndundu-inĩ yake mamĩnista, rĩacũngĩrĩirio nĩ kĩoneki gĩa kũrehe hamwe ya Kenya othe hatarĩ gũthutũkania mĩrũgamo yao ya kĩũteti kana kĩndũrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo atongoria mwena wa ODM mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ matirĩ ngirimiti o yothe mekiranĩire na mwena wa thirikari. Hiyo mipango yote ambayo tunafanya tutahakikisha ya kwamba no part of Kenya, no section of Kenya is left behind as we journey together as a people towards progress into a Kenya that we all will be proud of. Igũrũ rĩa maya mũtongoria wa bũrũri na atongoria angĩ nĩmahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mũingĩ wothe wa bũrũri, makĩgweta itua rĩa gũkuruhania atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro ta kĩambĩrĩria kĩega harĩ gũthingatithia ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Raila Amolo Odinga, I know you have been my competitor. I know you have been my party leader in the past. But today we stand together shoulder to shoulder for the greater good of the Republic of Kenya, and I salute you. Hivyo wewe Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya kazi ya Kenya ukumbuke nyumbani. Hata ukiongea na hawa viongozi wa dini wakusomee Biblia. Hata Yesu Kristo alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Unguja na Siaya alafu endelee na Kenya ingine. Sisi watu wa Mount Kenya tunataka maendeleo. Watu wa hapa Lake Victoria wanataka maendeleo. Watu wa Coast wanataka maendeleo. Na sote we are Kenyans and we shall unite as one country which wants development because we are one people under God. Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atabanirie mĩcemanio ĩngĩ ya mũingĩ thoko-inĩ ya Siaya ya Lego Usoga, gĩthĩ-inĩ kĩa mũcere gĩa Siri wa ũndũ ũmwe na arugũri a ceceni ya gũthondeka hinya wa thitima kũhĩtũkĩra riũa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mageta, kũrĩa hinyĩrĩirie ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa icigo ici kwambĩrĩria kwamũkĩra ũtungata wa gĩkĩro gĩkĩ kuma kũrĩ thirikari. Na watu wa Siaya na maneno ya stima, hawa watu wa Mageta ambao wamebaki nyuma miaka nyingi, pia na wao watapata stima safari hii. Sawa sawa. Hii mradi ambayo iko hapa, tumeweka pesa ya serikali milioni 230. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Bwana Yesu asifiwe. Ithatũ nĩ irakuire ũtukũ wa ira thutha wa nyũmba yao ya mabati kũmunda mwaki mwena wa Umoja 3. Kũrerĩkana ciana ici cia ũkũrũ wa mĩaka 7 na mĩaka 3 irahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũcuma ũrĩa marahũthagĩra ũragũire na kũmundia nyũmba yao hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Makĩria ma bamĩrĩ 30 nĩ iratigirwo itarĩ na ũikaro kuona ngari ya gũthima mwaki ndĩnahota gũkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ciana irahingĩrĩtwo nyũmba irarĩ na kado yathira mwaki ũranjĩrĩria gwakana, no nyina nĩ mũndũ mũrebi aratigĩte ciana ahingĩrĩire na kuburi. Rĩrĩa kado ĩrathirire mwaki ũranjĩrĩria kumĩra,
Mwangi wanjĩrĩria kumĩra andũ mũkamũira mamenyete rĩ mũrango gũbunja rĩ Mwangi ũraingĩha ũraingata andũ Mwangi waingata andũ rĩ thima moto gũka rĩ marongire marĩ acerere marongire mwaki ũcinĩte kila handũ. Kila mtu wote anatusikia Kenya ng'ima na kũrĩa mũndũ arĩ atuhe ũteithio wa nguo irio cia kũrĩa ciana na ithiĩ na mbere na mathomo tondũ ona aciari matirĩ kĩndũ nyũmba nĩ ciahĩa mũndũ aratigirwo na nguo ĩrĩa nayo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo na icio nĩ ciana nacio nĩ irakuire nyina arorirwo nĩ ciana na arorwo nĩ indo. Na ngatho cia mwana nĩ tondũ wanake itũ au moja 3 tondũ nĩ marerutĩire hatirĩ mũndũ aramahete ona kĩ ona gũtirĩ na marauka na ndo na tũraĩ twa maĩ na majirani makiheanire kinya maĩ macio rĩu mũkuona mabati maya matingiaka ona kĩ ona ici rĩu nĩ twĩkire ngũ rĩu haha nĩ tũrabatara nguo ciana ici citirĩ na nguo no ũrĩa maraumire nyũmba na mahĩrĩirwo atumia yorona gũkũ ona matirĩ na nguo. Ni riboti ya kĩheo tukihũgũkĩra riboti ingĩ. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte mũkonde mũndũ wa gatatũ gũkorwo na mũrimũ wa mpox thutha wa gũtabanĩrio ithimi na kuonekana arĩ na mũrimũ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ugima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte mũndũ ũyũ nĩ mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 30 kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mpox nĩ ongererekete kuma andũ 2 nginyagia 3 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe kuonekana na mũrimũ ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Amoth ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩno ugĩte mũrwaru ũyũ akoretwo thabarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Uganda na kwa ihinda rĩno arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kũrĩa aigĩtwo keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Kuonekana kwa mũrwaru ũyũ gũkinyirie namba ya arwaru mũrimũ ũyũ nginyagia andũ 3 thutha wa andũ angĩ kuonekana na mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ cia Taita Taveta na Busia. Kũringana na Amoth gũkinyanĩria na rĩu andũ 89 nĩo matabanĩirio ithimi kũrĩa andũ 79 mathimĩtwo na kuonekana matirĩ na mũrimũ ũcio gũkũ angĩ 7 magĩthiĩ na mbere na gũthũrimwo makĩria. Ndagĩtarĩ Amoth ongereire kuga atĩ gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma andũ 582 nĩ mathũrimĩtwo mĩhaka-inĩ ya bũrũri nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũcemania nawe oro rĩngĩ ona ciahanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ĩno na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ ngaĩkwendithĩria hwainĩ mũhoreru njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko.